Muciĩ kwao itũra-inĩ rĩa kawaida mwena wa Kiambaa ũgũtũngana na Hana wa Ngarĩ ũrĩa nĩ nyina wa mwana waciarirwo na wathe na nĩwe ũkoretwo arĩ magũrũ make kuona ndangĩhota gwĩtwara kana kũhũthĩra magũrũ na njĩra o yothe. Thĩna wa mwana wakwa ndamũgĩire na thĩna wa spinal bifida, ndamũciarĩire Kiambu. Rĩu ndamũciara rĩ akĩkorwo na kĩmaĩ kĩarĩ mũgongo. Kĩmaĩ kĩu gĩatũrwo rĩ gĩgĩtuĩka kĩronda. Ngĩrwo thiage dressing, ngĩthiĩ dressing wiki 2. Rĩu ndaima hau nĩguo ndacokire ngĩtũmwo Kĩjabi, agĩthiĩ agĩthĩnjwo, agĩka operation. Athĩnjwo rĩu nĩguo nderirwo nerves ciake nĩ ciathira, ngĩrwo mwana ũcio rĩu ndagathiĩ na magũrũ, ngĩrwo no athire na wheelchair. Caroline Nũngari ũrĩa rĩu agĩrĩirwo gũkorwo kĩrathi-inĩ gĩa 8 ndarĩ ahota gũthiĩ cukuru ona kana akona mweke wa kũingĩra kĩrathi kumana na wathe wake, na ũguo mahinda maingĩ akoragwo agĩthomithio nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa nĩ mũrutwo. Gũtirĩ cukuru ona ĩmwe gĩcigo-inĩ gĩkĩ ĩrĩ na kĩrathi gĩa gũtungatĩra arĩa marĩ mawathe, na ũguo nyina wa Nũngari akoretwo agĩcaria ũrĩa angĩhe mwana wake gĩthomo no akaremwo kuona iria irĩ kuo ndangĩhota gũkinyanĩria marĩhi macio. Ndathire cukuru ta 3 na ha rũgongo. Rĩu ũmwe ndathi ndaria nake rĩ akĩnjĩra atĩ nĩ marateng'erio mũno, matirĩ na mwarimũ wa special. Akĩnjĩra rĩu ndangĩnjoera mwana ũyũ tondũ nĩ special. Ngĩmwĩra mwana wakwa nĩ mũũgĩ, kĩrĩa ekaga no ndangĩtwara kĩoro, no nĩ mwana mũũgĩ. Cukuru nyingĩ iria cikĩrĩa nĩ imũregaga tondũ nĩ ũndũ wa wathe ũrĩa naguo. Thĩka ĩ goro tondũ nĩ ndamũtwarangĩte no ĩ goro yo tondũ rĩngĩ niĩ ndigũkorwo ndĩna mbeca icio, no kũhang'a ũguo na ngona nĩ ndĩra struggle mũno. Rĩu ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari na atongoria a gĩthomo Kiambu mabange ũrĩa kũngĩgĩa na kĩrathi gĩa gũtungatĩra ciana iria irĩ mawathe, na oho magerie kũhũthĩria aciari mũrigo wa marĩhi ma ũrigitani rĩrĩa matwara ciana ta ici kũrigitwo. Ende tũkorwo na cukuru ya ciana iria cina mawathe, though gũkũ kawaida primary nĩ gũkoragwo na ciana ciĩtagwo special, no mawathe nĩ tondũ wa mawathe nĩ matiganĩte rĩ, mahinda maingĩ ciana iria cina mawathe ta maya magũkorwo nĩ marohwo ndaibari, no twende mũno makorwo mekĩrĩire mũkazo atĩ ciana icio no cikorwo onacio cigĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩu. Rĩu nĩwona kana gaka twĩna ko gũkũ karo nĩ gabatiĩ gũkorwo gakĩrĩhĩrwo NHIF na thibitarĩ nĩ cibatiĩ gũkorwo ciĩna capacity ya kũrora twana ta tũtũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kawaida Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.